Aikari aya maugĩte matireharĩirie mũtino ta ũyũ nĩ amu taũni ya Nanyuki ndĩkoretwo ĩkiura mbura nene na ya gũcũngĩrĩria mũiyũro ta ũyũ, ũguo aingĩ mararĩ mĩhang'o-inĩ yao rĩrĩa rũĩ rũrũ rũramahobanĩirie. Ieleweke ya kwamba hii maji sio ya mvua. Tuko na siku kama 3 hapa Liki ama Nanyuki hatujaweza kupata mvua. Leo watu walikuwa katika shughuli zao, wamerudi katika mabiashara, wamerudi kwenda kufanyia watoto wao shopping. Hapa tu masaa ya jioni saa 12 hivi na nusu maji yakatoka kwa wingi kutoka kwa mlima. Ndakora mami witũ aroyanĩrwo na iti akĩgeria kũokorewa aremete kuma, ona sister ciakwa na ciana ciao makorwo mena thĩna mũingĩ mũno. Nĩ hĩndĩ twarĩkia kuonana nao, gũtiuma kwega ona hanini, nĩ twagerera ruo rũnene mũno. Mamwe ma mahiũ mao ta ngũrwe, mbũri, ngũkũ na mbata nĩ marakuirwo nĩ maĩ maya. Nyũmba iraihũra kĩguũ na indo cia bata ta mabuku na maratathi ma bata maratindĩkwo nĩ maĩ. Rĩu aikari aya marĩ na kĩmako kĩa ũrĩa mekwambĩrĩria mũtũrĩre werũ, magĩkaĩra thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Ngai nĩ egũtũteithia twĩthine handũ ha kũrara, tondũ tũtirĩ gwa kũrara mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ maĩ nĩ makombokete na rĩti ĩmwe ĩrĩ igũrũ mũno makĩria. Na nĩ ingĩhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie arĩa twĩ hakuhĩ na njũĩ-inĩ kana arĩa tũtanahota kumia, tondũ twakorererwo na gũtirĩ mbura ĩkurĩte, no maĩ nĩ makorwo magĩũka maingĩ mũno makĩria. MCA wa itũũra rĩrĩ Anthony Theuri orĩtie thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti kũruta ũteithio wa naihenya kũrĩ andũ aya, akiuga irio na gwa gũkoma na gĩa gũkomera nĩcio ibataranĩtie makĩria. Tunaomba serikali yetu kuu pamoja na ya kaunti iweze kushikiana, wakuje hapa waweze kusaidia watu wetu. Ile harakati tunaona pande ya Mai Mahiu, ile harakati tunaona Nairobi huko Korogosho, waweze kukuja hapa kwa haraka sana. Hivyo basi kesho tutarauka hapa asubuhi na mapema tuweze kufanya ile tunaita assessment, tuone vile tutaweza kusaidia wale manyumba zimeweza kwenda na maji na vile vile wale wengine vitu zao zimeweza kubebwa, tuone nao, because hii ni collective responsibility. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.